urangurira ki ciuria igiri cinyitanite nä kå rigagwo muno mucokeria atä nä niä njå kä rire na matorotoro auga reke nä må post nyambeni nä thirä å mwe rä u maå ndå macio mangä mokage kä thutha na ngä thiä matu nä rä o ndä ciririe gå ciria ohoro ä no tå rä nä yo yarä horo yakwa ya mbere niä gå tuä ka atä nä ndekä ra birthday haha na muthenya ucio my wife ndarĩ ho rĩu nĩ ndonaga twanarojĩ tũingĩ mũno social media na nĩkuo ngĩtindaga koguo tũmwe na tũgĩũka no ndĩtuonaga no onake aga gũka nĩ twaiguithanĩirie atĩ ndegũkorwo na nĩ ndaugĩte mũthenya ũrĩa Ngai akandeithia ona niĩ haha nĩ murehe na tumu celebrate uguo tweka na ngoro yakwa nĩ yake na muno nigetha ratakwa matikana hurete dinameta nyona njirire Brandon ari ukuhota gwita ikatia eta ondo twatinda twi busy muno ndi nyuma MC gwa kahura ogo ndi kuhotaga ona rimwe nikinyire hindi ndahoria thimu ndauga uria guguthie reke guikare guo njokeria ciari yakwa ngatho muno Ruth na Jason gwenda kumwira Ngai nĩ oyaga mundu nigetha tuthie nigetha twike uhiki ndegwa ane kugicokeria Ngai ngatho niĩ na mũirĩtu ũyũ mũrona haha ũyũ nĩ mwaka witũ wa 12 nĩ mwaka witũ wa 12 ano tũragĩtĩkia Ngai rĩu nĩmwe nĩ kũigua mũkĩndaranga gĩgatha Ngai no gakũgĩona rĩmwe no sawa na mwe anyu nĩ mũkũndara ihinda rĩrĩ tondũ nĩ inyuĩ mwĩho no he hĩndĩ mũkũbatara nani gũka gwakwa mũkĩnjũrĩra gũthiaga na kĩ na mbere ngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno tondũ matukũ macio niĩ rĩmwe nyonaga tũũndũ tũmwe social media ngarigwo kana nĩ gwakwa na rĩmwe ngarigwo kana nĩ mũcio kana hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo Trizah mwĩrĩ wake ũrahũthĩragwo hwaĩ handũ hangĩ no ti ũrĩa ndĩratigĩte gwakwa na ti ũrĩa wĩ gwakwa tondũ na gũkũ nja rĩmwe andũ nĩ maragia nĩ ũkarigagwo ndeto icio ciumĩte kũ na nĩ ciaũ tondũ nĩ waigua biũ wethima tondũ ratiri ama ya gwĩthima nĩ ngoro yaku rĩu wĩna andũ kana gũkũndaraga na atĩ nĩ waikirie atĩa he handũ wathomete kana tiguo tuge Ngai wa moyo mũrathima mũno na Trizah ĩno nĩ best yakwa ĩno na niĩ ndĩ mũritũ gũikaranio nani nĩtuaga ngiugĩre haha na ti andũ aingĩ mangĩni understand no we nĩ understandaga niĩ ngũkwendithĩria tu matukũ maingĩ ũmũthĩ nĩ ngũririkanaga he kabica ngwĩkĩrĩte hĩndĩ ĩmwe twathiĩte Gĩthĩi gatingĩagire ho mũratua atĩa ũka haha guys ta thikũ njoe ũratũkoririe ũguo kaingĩ mũkĩrĩra onake nĩ oke agũka kanake Karangu Muraya. Niĩ ndĩ mũrathime aka nĩ kahĩĩ gakwa ga kerĩ getagwo Victor Kainaina wa Karangu. Aka nako nĩ kairĩtu gakwa getagwo Esther wa Njirũ wa Karangu.
Aka nako niko kaidi tugakwa kare first born. Yes. Yes, go Trizah. Jerry wa Karangu. Ndina kahe kauma igwe kuria restroom. Na getagwo Emmanuel Muraya wa Karangu. Tareka idi murekere gatuma. Kiria gitumire kina kiria kiratumire ndicirie kugurira mutumia uyu ngari. Kugia besha. Kahi kau nikio ndirenda goke ri. Gwenda kumuhe karugano ko ndagika imwe tu. Na kau niko kangia gatuma njigwe ni gwenda gukaria. Ndio biblia yaku. Semeka kwa cho sana. Aya geuke fiki. Nitwagerire hinde iritu muno. Hinde imwe twahikania ro uguo. Sawa. Na miaka itu ya mbere ya kihiko yari na mathina maingi muno. Mathina maingi. Actually mutumia uyu wakwa nitwagereire ihinda ria iritu muno. Ihinda ria cungireirie nduka iria ndarutaga wira. Nduka iria muigua yari kiria-ini etagwo Pambe Beautiful. Yari nduka ya muthuri uyu ugwitwo Jazan. Riria ndaumire guku Nairobi ngithie gicagi gwetha uria ingika. Ndirena wandugamiririo hiki. Athomithagia Njombe High School. Agikorwo ni arathama kuma Njombe athie kwari ku Kihuro. Athie Kihuro. Nake mutumia wake urona haha arutaga wira bengi. Maiko ni mathamaga. Riu nduka nini ni matigeire. Tona yo nduka yo no igwa eri mararuta mawira different. Ndeathiaga wega to ni kwandikana mandikanite. Makinjira riu Karangu ni tukwenda riu gukuhe nduka eno witindike. In fact twacokire gucemania na gaceri ndiokiria-ini nduka-ini yo. Nako gaceri gaka gakwa nie ndaikaraga gicagi nako gaikaraga Nairobi. Ndakarutire Nairobi ngikarehe ku gicagi. Matuko mawe ona ku tiko ndenda kumwira muturire no warituhire muno na gatuka gakihara. Na hindi yo tutiari na kana ondo kwari na mathina twageragira as a family and twagereire ihinda iritu muno. No ne ndirikanaga hindi imwe nigetha kahi gaka gaciaru kahi gaka gagwitwo Emmanuel tondu thutha wa nduma Ngai ni arehaga utheri. Ni twathamire nduka ya hara tugiuka guku Nairobi twaikaraga haria Korogoco. Na twi Korogoco thibitari iria ndatwarire mutumia uyu akaheo mwana uyu ugwitwo Emmanuel itagwo Tumaini thengio ni kundirikania. Ikoragwo Korogoco na haria Kianda ne twaragwo atumia aria mena mathina mundu tangihota kwirihira kuheo mwana nikuo twathire. Kwari hagio 3,000 na 3,000 ukaiga 500 500 ukariho kiinuka na mwana. Gwenda kumwira ma mbere ya Ngai ginya 1,500 cia kuiga deposit diari. Mahitia manene ni ati kambire na yamwe kuma Korogoco haria twaikaraga haria rugongo guikuruka ginya Tumaini twathire maguru. None ndirikanaga hindi mwana twacemanirie na mutumia umwe ori muriu acira kau ga Korogoco. Eci ngorinu ciuyo guciara na tutiari na kana kangi wagithomo agikinya mieri kera nduramenyaga ari muriu. Ndirikanaga ndatigire mutumia uyu ena ruo enyitireire kahiga-ini haria ngamba ngithie guteng'eri uria ndigirire ni ndamugutha ruhi nigetha ruo ru nyimekora na ni ndamukorire
Mutumia ucio ahetagia no riu kiria ekire aririe ma anireire na kwari muthenya andu magikaga atia makiguaga ngoro yakwa ni turaga na thiri mutumia uyu twathire nake maguru agithie kuheo mwana wake wa mbere ngoro yakwa ni turaga yugaga mwathani ririo kandirikana hari undu ngamwikira turi aririkana ni Ngai na mwathani arathi na mbere na guturirikana no ndiraiguaga ngoro-ini yakwa ngaigua atiriri no nyende kumuhe kindu angita giake ti ati ikiria twina kio tigito nawe. Point number 2 hindi mwe ni tondu wa mihango yakwa ngoraga family ino yakwa matinahota guthie kanitha tondu na ningi no akiona na ni wira ningi rutite na tutigetigite no turathie na mbere na gwika ki wega riu ri ni mone tiguaga ruo ndakora ciana ciakwa itinahota guthie kanitha ati tondu wa mihango yakwa no ni njui kuma umuthi na tondu nake mutumia ni ajetikiririe gutungata ani kwenda gukania andu tondu kana mwikire ciugo kanua uyu ni murata wakwa in fact ono ngimwira atia kwenda gukwira no ndia no ari njira ari rimwe ngenagia njiraga riu tarora giki na ndi mukarora tugwitanaga my friend na guku barabara no riu ni message ira ndona ndirona nake na ndisafu gwita ki giki so ngwenda guku appreciate muno na ngwire Ngai aguturie magego maku mothe makaumira gwakwa amen ndu wokuru na Ngai witu atutheremie muno oguo ni ndi na maundu maingi andu-ini ha Victor andu-ini ha Esther andu-ini ha Emmanuel ni tukwendete muno gukwiriria birthday nyingi uhoyagire tondu ni ahoyagira muno wetha tugithie na mbere agwitindika muturire uyu ndukugeithia yasa undaragi na mundu thiini wa family gutikire mundu uria waragia niguo ngiru ko twaragia ithueri guku gutingiikarika no ni tondu wa gitio giakwa geithia andu aya no kimera ni wega ni guka birthday yaku. Mathani agocwo. Amen. Mathani agocwo. Amen. Murega. Wambere ni gucokia ngatho. Ndi mundu mukenu muno ona korwo ni nguigitwo nduma-ini muno tondu ndikumenyaga njukirire kiroko ndiramwirite birthday yakwa uthu ni akoragwo we no ni undu wa mihango ngwiciria ni akorwo ni arariganirwo ngimuririkania kiroko kira ndamwira umuthi ni birthday yakwa urangurira ki nyonire atheka na akira no ni ndagoca Ngai muno tondu mamu hari ahurire thimu ndirio mucii anjira ni ndiroka gukuoya he handu ndirenda tuthie nawe na tondu tutirigaine ndamwira ni sawa oke anjoe anjira umuthi ciana itire thukuru thambia ciana ndamwira ona no twae guthie na ciana tondu cikire na mundu no ndimatige anjira ihi ndugatige ciana mathambie na mathambia oka njoya twathie Thika ane matigire nduma-ini muno twathie Thika andu mukawa-ini twaikara ahuria baba Muraya thimu ndamuria kai kurathie atia anjira ihi umuthi njugire utwarwo tuai tondu njirire ni birthday yaku ri ndugagiikare mucii amwira ni sawa anjira tondu ni namenya ndina guku matuthie hota gugutwara handu ri weri gia na muthenya mwega na mwi enjoy ndio twi mukawa-ini twaikara hau gwiciria no korwo bamuhe undu akumenyaga no ndekwendaga kunjira okay ni ndacokia ngatho muno tondu ni ona ngiuka ndikumenyaga ndoka ndi nduma-ini actually ti undu ngumenyaga ati uma mubange ona korwo ni mwarora ni muona uria ndamaka ndikumenyaga ndikwibangite ati uria mundu okaga ebangite hariirie ati oka birthday no kumirirwo ndaumirirwo na ni ndacokia ngatho arata itu othe aria tutoyaine ni ndimonaga kuria online please Ngai akurathime and Lawrence Joyce Amanda God bless you Pastor Dego good ejo ino kondo jo ino ni ngui Ngai akurathime Brandon ni maruta wira mwega Ngai akurathime muno inyuothe ona rito ina maritwa sifo witu na kuria cio tuturathumanaga thutha nake Ngai akurathime muno inyuothe Ngai amurathime na ni ndakena muno nuguo
Thank you, mũno gũcokeria team yakwa ngatho mũno, team ĩrĩa tũrutaga wĩra nayo. Brother Edmond, mũndũ wa magegania mũno. More.